nation. If you cannot take care of the least of the society, then what are you there for? Itachukua muda ishike laini, lakini believe you me, it is going to work. Believe you me. Tumejaribu. President wetikira SHA ina magasha riri kanitha wa Catholic kuthite na mbere kumitetia. Maafitha a borithi Ruiru kuharagania ikundi igiri cigiokanira kanitha-ini. Turi na riboti ya mwanya ya mutumia urutaga wira wa kuwa thoko-ini ya marigiti. Bonjour monsieur. Kana ujire hello. Yes, tajoria. Bonjour monsieur. Hello, bonjour monsieur. Bien fou. Bienvenue pour le cas. Wewe brali fou. Nituragutarire gitumi kia mucoki muciri gwika KCSE maita mana na KCPE maita meri. Nĩ tarĩki 2 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 ngunyitio geni mwiroreri wa Inoro TV. Mwihoko wakwa nĩ wa Tidia Thayo. Niĩ njitaga wa Karura Wanyetu, mutauri na njĩra ciko nĩ Tracy Wairimu. Njithikire kumenyithia maria andĩkĩtwo a mohoro ma Tida magĩkomatheria. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ President Ruto nĩ orĩtie kanitha wa Gatoreki na makanitha marĩa mangĩ makoretwo makĩrega kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca metikire kũrutithania wĩra nake akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Jesus Winner mwena wa Roysambu, Nairobi. President augite agĩteithia kanitha ti athikabu ona kana hunjia arateithia ĩndĩ nĩ wĩra wa Ngai arahũra njeki. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte rĩrĩ kanitha wa Gatoreki ũregete kwamũkĩra mũhothi kuma kũrĩ ateti. Rĩrĩ nake President etĩkĩrĩte atĩ mũbango wa SHA nĩ ũkũruta wĩra ona kũrĩ ũguo akauga wĩna magesha. Mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku kanitha wa Gatoreki nĩ waregire mũhothi wa ciringi milioni 5.8 kuma kũrĩ President Ruto, munini wake gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja gatagate ga ateti angĩ. Kanitha ũcio ugire ndũkwamũkĩra mbeca ũtaramenya kũrĩa ciumĩte. Ũhoro ũcio nĩ warehire ndereti makanitha-inĩ matiganĩte na makanitha ma ACK na PCA onamo makiuga matigwĩtĩkĩra mbeca cia ungumania kanitha-inĩ ciao. Kuma hĩndĩ ĩyo ateti nĩ manjirie gũtĩra makanitha magĩtigĩra gũcambithio. No rĩu President nĩ orĩtie makanitha mecokere na kwamũkĩra ũteithio wake na mbũtũ ciake. Akĩaria kanitha-inĩ wa Jesus Winner Roysambu, Nairobi, kũrĩa eranĩire ũteithio wa ciringi milioni 100 cia waki wa kanitha ũcio na kũrĩa ahothete ciringi milioni 20. Nĩ orĩtie makanitha marĩa mangĩ onamo metĩkĩre ũteithio wa thirikari. Na kwa unyenyekevu mkubwa sana ningetamani kwamba maaskofu wengine wa makanisa mengine wangekuwa wanafanya vile askofu wa Jesus Winner anafanya. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ kanitha wa Gatoreki ũkoretwo ũkĩmũria atige kũheana ciĩranĩro itakinyanagĩra na handũ hoguo areke wĩra wa thirikari wĩyendie. Badala ya kunyosheana vidole za lawama, sisi wote tunaweza kuchangia katika kutafuta suluhisho la vijana wetu na yale mengine yote ya Kenya. Kanitha hamwe na rũhonge rwa Rufa rũrĩa rũrũgamĩrĩire thibitarĩ cia andũ kĩũmbe matũũra-inĩ na mataũni-inĩ nĩ makoretwo makĩra thirikari ĩnyorokie magesha mũbango-inĩ wa SHA rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũgiĩka mathibitarĩ-inĩ ma thirikari. Gũkinya rĩu thirikari ĩrĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 30 kũrĩ thibitarĩ iria irĩ rungu rwa rũhonge rwa Rufa. Mambo yote ya matibabu ya Wakenya wote, and that is what we are working on, kwa sababu it is the biggest program tuko nayo kwa taifa la Kenya. Pengine itachukua muda ishike laini, lakini believe you me, it is going to work.
anyitite miruhonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte mũbango wa SHA warugũririo gũtarĩ na mũbango mwandanduku, makiuga nĩ kũngĩagĩire na mageria mbere yaguo kũrugũrio, ona gũtuĩka thirikari yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko naguo. Serikali ya NAC ilijaribu because it's the right thing to do, haikufaulu. Tulijaribu kama Jubilee, hatukufaulu. Mimi nawaambia kwa mapenzi ya Mungu tutafaulu safari hii. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ mũbango wa SHA ũrĩ na mageca, kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩa mageca macio makanyorokio nĩguo mũingĩ ũtige kũgiĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Athikabu a kanitha wa Catholic nĩ maronekana gũtigithia thirikari ica ikuhĩ magĩthiĩ na mbere na kuorota thirikari nĩ gũthingitha kwa rũhonge wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arwaru magĩtangĩka na atongoria no mũbango wa SHA marahũrĩra mareve. Athikabu Cleophas Oseso wa Diocese ya Naikuru na mũruna wao wa Kakamega Joseph Ombanyi nĩ makoretwo makiuga atĩ atongoria thirikari-inĩ metĩkĩre na manjie gwĩka mogarũrũku nĩguo Akenya matige kũnyamarĩka. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Christ the King Cathedral mũciĩ wa Naikuru nĩ kwetĩkia kanitha wa Gatoleki Naikuru magomanĩte mũthenya wa Kiumia. Mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ wa Naikuru Cleophas Oseso akĩoerera thirikari akĩenda igĩrĩrĩke mũingĩ ũtanathinekanio nĩ ndwari na mĩrimũ rĩrĩ mũbango wa SHA utararuta wĩra ũrĩa gũbatie. Nchi yoyote ambayo haiwezi kuangalia wagonjwa wake, nchi yoyote ambayo haina utaratibu wa namna ya kushughulikia wagonjwa, sio nchi kweli. Na hiyo lazima iwe ni aibu kwa uongozi wowote. When your health care system is not right, you cannot call yourself a nation. If you cannot take care of the least of the society, then what are you there for? Oseso arũmĩrĩirie mĩario ya mũthikabu mũnene wa Nyeri Anthony Muheria ũrĩa wĩkorete agĩũkĩrĩrwo nĩ thirikari nĩ kuorota mũbango wa SHA. Rĩu Oseso akiuga mũbango ũcio ũrĩ na mageca mabatie kũrũngwo nĩguo ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ũgacĩre. Kwa hivyo tuombee wale ambao wanapitia hali ngumu. Wakati mwingine unaenda mahospitalini, wauguzi wanaweza kuwepo lakini hawana dawa, hawana vyombo vya kutenda kazi hii. Tuombee ili huduma zetu za afya zirekebishwe katika njia inayostahili na ili kila mtu akienda katika hospitali kweli aweze kupata matibabu anayoyahitaji. Ona mũthikabu wa kanitha wa Diocese ya Kakamega nĩwe Joseph Ombanyi igongona-inĩ rĩa mitha ya mũthenya wa Kiumia mwena wa Ikolomani ĩno noyo ndũmĩrĩri yake. Sasa serikali iende ichukue mswada irudishe huko bungeni, uweze kutatuliwa, uangaliwe, ili kila hospitali mtu anaweza kwenda pale atibiwe akitumia hiyo kadi hiyo ya SHA bila kuambiwa aende wapi alafu amalizie wapi. Amalizie kwa hiyo hospitali ikiwa ameenda huko, apate madawa huko, achunguzwe pale, atibiwe, atoke akiwa mzima. Hiyo ndio kazi ya hospitali. Wachana na maneno ya kwamba hapa hii ni level 1. Mimi sijui level 1 ni nini. Ugonjwa hujui level 1, level 2, level 3 au level 4. Ugonjwa unajua tiba. Oho nĩ akũmithĩtie mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩtũngio rũhonge rwa igoti kuma kũrĩ ateti akiuga ũyũ nĩ mũtugo gwati na ũngĩgayũkania bũrũri. Sasa tukianza kuingiza siasa katika mahakama, Wakristu wapenzi, kila ambacho unaona DRC kinaelekea kuja hapa. Mahakama iwachwe ifanye kazi yao, waamue vile wanavyotaka. Wakisema ya kwamba nchi ifungwe, bora wafanye kwa uhuru bila kushurutishwa. Hiyo ndio uamuzi wa mahakama. The moment we start interfering with the independence of independent institutions, we are going to be in trouble. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.
Nĩ ngatho Robert Wamaina. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ akumithĩtie President William Ruto nĩ gũkĩrĩra athikabu a kanitha wa Gatoreki arĩa marorota thirikari nĩ mwathanĩre mũru wa kũharagana kwa mũbango wa ũrigiti wa SHA. Kalonzo augĩte nĩ kĩeha kuona President akĩorota atongoria na ikundi iria iraruta thirikari mahĩtia na gũtetia ũtongoria wake ithenya-inĩ rĩa kũrũnga mahĩtia marĩa aracukĩrwo na ruo namo tore mwandiki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. President William Ruto akoretwo akĩorotwo nĩ ikundi cia atongoria a kĩũteti na cia makanitha no ithenya-inĩ rĩa gũthikĩrĩria mateta maya agateanĩria mĩario yao. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka niwe wa ica ikuhĩ gũtetia mwathanĩre wa President Ruto nĩ kuorota atongoria a makanitha arĩa maratetia wathani wake. Today attacking the Catholic Church because they called you out when you gave out 5 million shillings, which was under unexplained circumstances, and as a demonstration against corruption, send 5 million shillings back to you, and you go to another religious, to another faith organization, try to make them fight the Christians in this country, whether Catholics or evangelicals and Protestants, will stand together and listen to the voice of God and will tell their faithfuls which direction to take. Akiaria mwana wa Kamwongo kaunti-inĩ ya Kitui hĩndĩ igongona rĩa kanitha, Kalonzo augĩte President abatiĩ gũkorwo agĩkĩra gũkinyanĩria motungata ma bata kũrĩ mũingĩ o ũndũ ũmwe na kũrũngĩrĩria kũrĩa kũrĩ na mathenya nĩguo mũingĩ ũgunĩke. Oho mũmbunge wa Kitui ya gatagatĩ Makali Muru orĩtie thirikari gũtarĩria ũrĩa makĩria ma ciringi tiririoni 1.3 iria kũrerĩkana citaramenyeka ũrĩa ciahũthĩrirwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra mũtambo wa IFEMIS angĩkorwo ti kũngumio ciungumĩtio. I think you're just crossing the red line. It is not right. The president is a figurehead of uniting the nation, not dividing the nation along faith-based arguments. Work of members of parliament is oversight. Kazi ya opposition pia lazima inene wakati president hajafanya kazi mzuri, si ni ukweli? Kwa hivyo Ruto, wacha kusema hatuna agenda. Agenda yenye tunaongea ni agenda ya Wakenya. 1.3 trillion Kenyan money imelipwa manually, the public debt manually, instead of going through the IFEMIS wamelipa manually. So you can imagine this republic has invested billions of shillings to have a system called IFEMIS. Handũ-inĩ ha Inoro TV nĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga arenda thirikari ĩkĩrĩre maũndũ marĩa ma bata marĩa maragia a Kenya mũno ũhoro wĩgiĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na mũbango wa ũrigiti wa SHA. Odinga ũrĩa warĩtie arĩ Mombatha thutha wa kũgĩa na gĩikaro na atongoria kuma kaunti ĩno nĩguo gwetha mawoni megiĩ ũiguano wake na thirikari. Ningĩ no erĩte President William Ruto gũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na ungumania. Watu wengi wanapata shida, gharama maisha imepanda, bei ya bidhaa zimeziko juu, hali ya elimu vile vile kuna changamoto, kwa upande wa matibabu vile vile mnaona shida ziko pale, kwa upande wa ajira kwa vijana na kina mama vile vile kuna shida mingi zaidi. Sasa yote yanataka yatatuliwe. Itatuliwa watu watazidi kuumia, watu kutekwa nyara, vijana wanashikwa hovyo, wanapelekwa vizuizini mahali ambayo julikani, wanateswa huko, wengine wanauawa. Hayo ni maneno ambayo hatutaki.
Na tugithi na mbere ni ati uri urari munini wa president Rigathi Gachagua ni athiite na mbere na gutitirithia bata wa ngwataniro gatagati ka nduriri cia ikamba-ini na Gikuyu akiuga giki nikio kihonia kia mathina maria magumeire bururi amu nduriri cia gema cianyitana ni ikahotana githurano kia mwaka wa 2027 raundini ya mbere undu uria ukainukia president William Ruto mucii akiaria hindi igongona ria mahoya kanitha-ini wa GCC akaunti-ini ya Machakos. Gachagua oho ni oriti a Kenya matigetigire guthii na mbere na kuhenio ni president amu thiku ici kundu guothe acera akoretwo akiheana ciiraniro cia maheni itari na kiguni kuri muingi. Kate Muthoni ni gutuhariririe riboti ino. Aumagaritio ni atongoria matiganite munini wa president wa tene Rigathi Gachagua ni acokeria president William Ruto uria wiriga kuga ati aria marahura thirikari yake matire na mufango o wothe wa gukuria bururi. Ati hatuna mpango, tuko na mpango, lakini mpango ile tupepewa na Wakenya kwanza, the most urgent ni kutoa wewe. And it is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe. Kurigana na Gachagua, Ruto agithugunda jama ya kumweheria thirikari-ini eciragia ndari na hinya wa kiuteti na muingi ni ukumuriganirwo indiri maundu ni ngurani amu mutugo ucio wa president kuhuthia andu amwe niguo ramuria nginyagia riu mwihoko wake wothe auhoceirie mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga ikizimwa fish, and it is because yeye alitudharau akifikiria sisi ni watu tu kawaida. Sasa yeye ni minority. Hii uchaguzi sisi tukiweka candidate yetu, hii mzee aunge mkono, kama atamuunga mkono mwingine asimame, William Ruto atakuwa namba 4 ama namba 3 akijaribu. Ni athiite na mbere gutitirithia bata wa ngwataniro ya nduriri cia gema iria ni Gikuyu, Meru, Embu na Ikamba, akiuga ngwataniro no niyo ikahonokia bururi. Tunataka tukue Mount Kenya moja. Let us unite and we join other Kenyans as one group. This election coming 2027, we and you shall win this election round 1. Oho Gachagua augite uteti ukoragwo uri muthako wa mathabu na niguo muteti athereme no mwaka akorwo no menyo wa gikiro kia iguru, undu uria augite president Ruto ndari na nikio koretwo agitacukia makinya matari na umithio. Kazi yao ni kuhonga watu, lakini mimi pale nikatangaza tufungue hoteli kwa sababu mimi ni kiongozi, ninajua mambo ya pesa vile naendanga. Naambia tumefungua hoteli, hii mali ya hii mtu mchukue tu kule siku ya kufunga hoteli nitatangaza. Gachagua oho ni oreti a Kenya matigetekire kwenderio maheni ni ateti. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Lea Wanjiru, mutumia wa ukuru wa miaka 32 kuma thoko ya marigiti mucii munene wa Nairobi, ni mundu ugite ngumo mwena ucio na nenda-ini cio kinyaniria kumana na hinya wake wa mwanya uria muhete uhoti wa gukua mirigo miritu igiona arume matangitiria. Jega wa Wambui amucereire akaigua kwabatira gwa thogora wa muturire na wagi wa mawira niguo gwacungiriirie age gukorwo agicagura wira na riu arutaga uria woneka na kwa ihinda riri gukua mirigo niguo uranungia gitunguru gwake na ugathomithia ciana. Thoko ya marigiti kana wakulima toria itagwo ni ingi guku waigua kihuni wagirirwo kwehera njira na ihenya o toria kwahotekeka amu aria makuaga mirigo miritu matiiraga mundu maita meri. Ni minoga no rituria makuite no ngicemania nao no hinya wage gukorana na Lea Wanjiru. Na tahaha turacemania nake ena mugogoteni wa neti makiria ma 10 oneti ena kiro kuma 20. Ashikinyia kuona haria uri umuhete wira ari ni haraihu na haria mugogoteni ukinyaga no kinya aigirirwo itunguru ici ciothe agitwaraga wira uria aratucokia thutha uria wambiriirie. Thenya mbere no ure wanjigagirira ni aregete akinjira mutumia ndangikuwa gitunguru
reke mwa mothe ne ngokuona ni njigua ria thuria maiguaga ndamugirire neti 4 na bitega mugirire 3 ngeka mathabu icio ni kilo 60 na ndonaga kilo 60 ni nyingi muno he muiritu ucio kijira ndimugirire kiga kijira ni areitikia ngimugirira na ngiona ne succeed ndaiguire ruo to ndarerire muthenya ucio ni ruo wa mugongo no the next day ndari active na ngianjia gukua no tika undu kahuthu ni undu wa challenges na mathina maria mekuo ngoro yakwa ikiiganira tondu muthenya ucio ndaiguire ngoro ruo muno na ngirira maithori maingi muno ngira Ngai ahingure mihaka to no heanaga arauga thutha wake kwanjiriria kuruta wira uyu kwihindi hakinyite agatuika wa kuonanagiririo na kwaririrwo no thina uria wamukuriire maitho gwake ndungiarekire atigithirie kwaja hindi muthuri umwe haria wa matharu wanumite kijira ndigane na wira wa thuri nduwete gitunguru kimwe gikaguthwo ni ngari gikagwa thi kijira ndiganage na wira wa thuri nani ngira ngimuri ni wira uriku mucore mundurume bata ni ciana ciakwa cione tondu citikumenya haria ciumite na maica magathi na mbere riu akoretwo agikuo uguo no ndaiganirire tondu ndiri undu ungi tondu riu no nginya tuteithania karuta mwana ni mwena uyu nigetha tukihote guthii na muturire na mbere indi muheaga wira ona gigwe kugire testone giakwa aratutariria ati to gitunguru tu akuaga kiria giothe wira woneka ndatahaha ageterwo wira wa gufokora waru rori-ini haria turamba kumana nake thutha kiuga aya kuoneka ena hinya no kuhindi mwiri uregaga agakua ndathi kwa waru ndakora kwina wira agakua gutire sector itaganagira to nginya kwa macungwa ni ukungora au ni gutire handu itathiaga no muno ndi wa sector eno ya gitunguru muthenya ndakuire neti 178 no ndarikia ndarerire ngirira biu ndakuire neti 178 na kiria kiari na kilo nini kiari na kilo 27 ndakuire neti 4 atwaragira muthuri weho haria waheta wira witagwo Elias ndarikia ndarerire muno hakuhe thie thibitari ni guturwo ni mugongo makinya manini kuma thoko eno mwena wa Ronald Ngara OTC turacemania na ndagitari Karo Mwangi agitutariria mamwe ma mathina maria mokanaga na gukua mirigo miritu aria twina thoko nyingi kwina thoko ya Muthurwa kwina thoko ya Gikomba na kwina thoko ino ingi twita Marigiti koguo riria wari uhoro wa joint kana uhoro wa maruo ma mokaga na gukua uritu ni ngoretwo ngiamukira arwaru aingi muno aria makoretwo na mathina ta mau ni kwambia kuigwo giturwo ni joint ni kwambia kuigwo giturwo ni maru ni kwambia kuigwo kiganda no ndugeterere ikire kana ukire hau tondu he mundu ngiuga atiriri no korwo hihi ni heho eratuma no akariganirwo heho ndege gutuma ugande ndege gutuma uturwo no nginya hakorwo hena the main cause iria iratuma wiwe maundu mau koguo ni njiraga mundu riria waigwa kaundu kau tengera uthondekwo tene cartridge iria itanarika thengia wa maya mothe ri hihi mundu agirirwo gukua mirigo ino ritu uigana atia kuona kwi matuire wira-ini wa gukua mirigo miritu no matiri magia na mathina ma guturwo ni marungo actually tuheanaga 90% ndogiro gukorwo gikua murigo weight yaku ungikoe na kilo 100 ndoge gukorwo gikuo makiria ma kilo 90 no gi extend ndoge kukiria weight yaku ya mwiri riria nafsi cia mundu cia hutio ri ka cia komerwo ri hau niho ambagia ku develop thina wa kuganda hau niho kuigwa mundu agikoya ni maguru makwa ni magandaga muno na ni huri na mathi maroro matina thina ndirito ni thina wa mugongo ngihurwo bica mugongo ngikuro ndina thina uguo gakora atiriri challenge iri kiambia dalili nicio cionekaga no riria wathi muri angikorwo disk ndirikite cartridge yaku ndirikite na synovial membrane kangirithia yaku ndithirite muno ri challenges ni yagaga kuringana na ataramu kaingi dalili cia kugia na thina wa mwiri ni gukua mirigo miritu itionekaga mundu mwithi no o uria araikangia miaka noguo dalili imwe cithiaga ikiyumiragia ukoraga riria nguite gitunguru kiingi mundu wa CS ndagiro ni kuruta wira muingi tondu ndawa icio cithiraga hinya tha icio ni cikaraga kironda kiu kingi kahil riu ndikoraga rimwe ndina bleeding ngarira ngoria niki kirathi na mbere andu ngigethi kuia ciana ni cikororete iguru abidi ukajikaza for better tomorrow undu kungi naguo uaffectaga ni uhoro wigie mugongo kana munyiginyigi kana njohero yaku kana ugakora kuria thi kuria twanko-ini na
kuone kwagĩire thĩna ugakora namo makinya ũrathi kũranga ũkĩigua tarĩ cindano cina kuthi nĩ tondũ nĩ kwagĩire na ũritũ mũingĩ na ũkĩambia ku affect nyama cia mahĩndĩ maku namo mahĩndĩ matuĩka affected nĩ marehaga kĩndũ twĩtaga muscles na cikambia kũrehe thĩna na ũgakora gũkĩgĩa na thĩna wa nerves wega ũthiĩ ũrorwo nerves ciaku kana mĩkiha yaku nĩra coordinate wega na ingĩkorwo ndĩra coordinate wega rĩ before ambĩtie kũnyua ndawa cia nerves kana cia kũganda amba ũmenye nĩ hau mũkiha waku ũhihinyĩirwo tondũ ũtangĩmenya nĩho ũhihinyĩirwo hathi harorwo ũgũtwara na ndawa na ndorona kĩ lesbod ugo nĩ tũrenda kuga andũ arĩa makorwo makĩhũthĩra painkiller no ndaũkorwo na thĩna wa mũgongo nĩ kũhĩhĩrĩria makorwo makĩhĩhĩria mũrimũ wao tondũ science kana ruo rũkorwo indication handũ hau hena gathĩna hakorwo hagĩtangĩkĩrwo no kũrĩ Wanjirũ thengia wa moritũ marĩa akoretwo akĩgerera augĩte arĩ na kĩroto na ndangĩtigithia ica ikuhĩ o nginyagia agĩkinyanĩre nĩ hoyaga mũno nginya Ngai andũmĩre mũndũ ũngĩnyita guoko hote kwĩrehera ngari yakwa kana hote kũgĩa capital ya to rĩu nĩ ũkoraga heri mũrakuĩra andũ oda mũndũ agakũria kana no hote kũmũtwaragĩra indo gwakora ndũrĩ na mbia icio capital ya kĩndũ 300,000 thaa ici no tene kĩrarĩ na goro no thaa ici nĩ kĩreducete bei ingĩona icio ingĩrara mũgũnda rũciũ kwanja gũkĩgĩra ihenya mũno mũtũrĩre wako ũngĩcenjia biũ ũngĩcenjia biũ ndũngĩkanyona ngĩkua ingĩkaigua ndĩna ruo ndingĩrĩraga nĩ ũguo nduragwo nĩ mwĩrĩ kũrĩ andũ aingĩ maya gwĩciria gaka nĩ kaũndũ kahũthũ Wanjirũ akoretwo akĩruta no rĩrĩa waigĩrĩrwo nĩguo ũngĩmenya atĩ ti andũ aingĩ mangĩhota gũkorwo magĩkua kiro ici ciothe amu no ũteithĩrĩirio nĩ andũ kuma erĩ ngĩribotera Inooro TV kuma Wakulima mũciĩ mũnene wa Nairobi stagwo Jenga Wambui nĩ ngatho Njenga wa Wambui riboti thaka mũno makĩria ndiũĩ kana haha nĩ harĩa andũ maugaga atĩ kĩrĩa mũndũrũme angĩka ona mũtumia no eke tũbĩtĩkĩrie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya nĩ ngatho tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ tahũra mbica ĩno ũgeka kĩgeranio gĩa KCPE maita merĩ nĩguo ũthi secondary ũgacoka ũgeka kĩgeranio gĩa form 4 mwaka ũmwe ĩrĩ nginyagia 4 itanya nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa gũthiĩ university ũũ nĩguo mũtũrĩre wa Mũchoki wa Maina mũndũrũme wa mĩaka 42 kuma itũra rĩa Gathanjĩ Gaturi Kĩharũ Mũrang'a ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arĩ university kũnyotora nyota wake na ũgĩ wa mabuku gũcenjia ũtũũro wake mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kĩnothia kuma Mũrang'a nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno itũra-inĩ rĩa Gathanjĩ Gaturi Kĩharũ nĩkuo tũcereire mũndũrũme ũyũ ũĩkaine ta Mũchoki wa Maina no ũrĩa wĩtirĩtie moritũ marĩa acemanĩtie namo mũtũrĩre-inĩ akaga gũkua ngoro na gũthiĩ na mbere kũrĩmĩra kĩoneki gĩake gĩa gĩthomo nyũmba-inĩ yake ya ndoro tũraingĩra na gũkora ahũthagĩra mĩtũngi ta itĩ na ndota metha nĩguo ahote gũthoma Mũchoki atũtarĩirie kire kĩgeranio gĩake kĩa mbere gĩa KCPE mwaka wa 2000 no ĩndĩ nyina ndarĩ na ũhoti wa kũmũtwara secondary kana ũnjĩre hello yes tajuria bonjour mesu hello bonjour mesu bienvenue noguo atigire thukuru na kwambĩrĩria ciĩbarũa mwena wa Nairobi KCPE yakwa ndamĩkire ya 2000 nginyita 395 no ndiahotire gũthiĩ na mbere tondũ maitũ ndakĩrĩ na hinya na ndakĩrĩ na ũhoti ũndũ ũrĩa warĩ wakwa wa gwĩteithia naguo no gũthiĩ Nairobi kũhacũka na gwĩteithia ta arũme arĩa angĩ thutha wa mĩaka 15 nĩguo acokire thukuru kĩrathi kĩa andũ agima agĩka KCPE rita rĩa kerĩ na akĩnyita marks 313 mbeca iria thũkũmĩte arĩhire bithi secondary ya Rũngĩrĩ nginya form 3 kũrĩa ningĩ aremereirwo na gũtiganĩria mathomo akĩandĩkwo wĩra wa gũcehaga mahũa university-inĩ ya Nairobi rũhonge rwa Kikuyu rĩu ndĩ kũu ndandĩkirwo wĩra wa gũthambia
kana kuhata mahua na kumathothereria wega riu ngihata mundu ugukira ringi ria keri no riu ndikuniraga arutwo makuite laptop ciao na lecture magithomithia riu horo ucio kanjiguithagia thina muno ngarikana ati ni ndari mundu ndenda guthoma no githomo yakwa ikahana ta kia kinino ari guku kio giake ni giatumire nde kwambatirio ngathi wira-ini indi ndari na maratathi nginya ma form 4 na hau niho acokeire gicagi na akiambiriria guthomera secondary ya Ndĩ ya Ititu na kigeranio giake kia mbere form 4 anyitire C ya point 41 mwaka wa 2020 na ria ndathire kuria chance mwarimu ajuririe muciari uria ndatia riu hau ngigwa ta mundu wacoka thi hanini manyo adire muciari ndi murutwo akijia murutwo mukuru kwi mwarimu ngimaya ndukamake we no ngimaya ndukamake we ni ngumiriria akijia nyukumiriria kinyori gia ciana ici ngimaya na hatire kinyori haha ni ndirutire no hindi yo ndiamenyaga ati ni interview arajika reka ndi serious akijia ndo na we serious we giuke gukwe na tondu icio itiamuhotithirie guthie university akiwacokera thukuru iyo na rita ria keri akinyita C ya point 44 no indi marks citiari nginyu cia guthie university na kuona ndangiacokerire thukuru ucio rita ria gatatu aingirire kirathi kia andu agima tauni-ini ya Murang'a neka kigeranio rita ria gatatu akinyita C+ ya point 46 na ndakuire ngoro akiwacokera mwaka ungi gwika kigeranio rita ria kana haria ahotire gukinyia marks cia guthie university mwaka wa 2023 riu kugi ndega kigerio kwa mwaka wa last year but 2023 ndanyitire C+ ya for 7 points njigua riu ri at least gandake ngukihomokera haha kana atia akejuga ti uhoro riu giga akejiga nene no riu gia apply university ya Murang'a University ya yoneka ne gwikate neka ne ngukia chief gori yakwa ni kuo de Murang'a University dagetirwo ngitirwo Bachelor of Science in Hospitality Management. Riu arutaga ciĩbarũ wa gĩthomaga university-inĩ ya Murang'a kũrĩa areka degree thabarĩ ĩrĩa athiaga magũrũ o mũthenya ithaa rĩmwe na nuthu kuma mũciĩ nginya thukuru rĩrĩa ciĩbarũ aciagakaga tigiti mahuku mũciĩ rĩ njũkagĩra kĩndũ rĩmwe 4 kana ngokĩra 5 ngokĩra 5 ngakĩruga cai gakwa hau ndokĩra 5 rĩ nĩ kuumagara gacera gakorwo na haha ũguo ngathiĩ tene mũno tondũ rĩmwe rĩ nĩ rĩkona gũcindokĩra andũ hebia mundu nĩ akwa atĩ mundu mugima ũguo nĩ gũkorwo nĩ tarĩ mwene gĩa kũrĩa no rĩu rĩmwe tigani hĩndĩ ya maembe gakĩrĩa maembe rĩ ũkara mwana nĩ ngũkĩrarĩra no ngakiuga ti ũhoro ĩ tondũ nĩ ndakĩka atĩa gĩthomo nĩ ndakĩenda na rĩu korwo hote nginya korwo ndakĩ no hotirĩ nyũmba iria ikomborire kũu nĩgetha ngathomaga ta ciana iria ingĩ tondũ nĩ nyenjete gũthoma mũno ona kwĩ ndaraga kũu irathi-inĩ Mucoki augĩte gwĩkĩra kĩo nginya atuĩke kĩrĩa eriragĩria gũkũ akĩũria thirikari ĩthũrime kerĩ mũbango wa kũhe arutwo a university mbeca cia thukuru amu no cio akoragwo ehokete tondũ ndangĩenda kũwatiganĩria mathomo make rĩngĩ kĩroto gĩake gĩtahingĩte kũria thirikari mũtaratara ũyũ mwerũ wa ũheani wa mbeca kana funding ya university na gĩtĩo kĩingĩ mũno ũthũrime wega na ũrore na kinyi nigetha arutwo arĩa mabatarĩkanĩte gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ũteithio makorwo magĩkinyĩrwo gĩkinyanĩrie nĩgetha Ngai andeithie ngatuĩka lecturer one day njĩtagwo Dr. Muchoki Maina na ndĩharĩirie niĩ ngatiga gũthoma hĩndĩ ĩrĩa ngakua maitho mora nĩo ngĩigua atĩ gĩthomo ndakĩigania ũguo ndiragĩtiga very soon I'm still fighting. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho Victor Kĩnuthia. Kuma na gĩcanjama kanitha-inĩ wa Christ Impact Ruiru rĩrĩa maabitha a borithi mahinyĩrĩrĩkire kũhũthĩra ndogo ya gũita maithori kũharagania ikundi igĩrĩ cigũkanagĩrĩra kanitha-inĩ ũcio. Ngurutano yumĩrĩire thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩreĩta TikTokers kũhithũkĩra kanitha ũcio gĩkuruhania mũhunjia wa kanitha ũcio na kwaga mũtugo gũtabania ciĩko cia ũnyamũ na kwagagia arĩa hinyĩrĩrĩku. Gĩkundi kĩu gĩkwendaga mũhunjia ũcio ekinyie mbere yakĩo gwĩtetera ona gũtuĩka daima kanitha-inĩ. No nao etĩkia na arũmĩrĩri ake arĩa megũtigarĩte kanitha-inĩ manjĩrĩria kũhamũrithia gĩkundi kĩu kuma kanitha-inĩ ũcio na nditimũrano yagĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie maabitha a borithi kũingĩrĩra. Rĩrĩ manjĩrĩirie ũtuĩria wa thitango icio ona gũtuĩka maraiga itirĩ irandĩkithio ceceni ona ĩmwe ya borithi.
Tumekuja tukapata washirika, tukaenda mahali pale kuingia ndani kuwaeleza what is going on. Then kidogo vijana juu ya kukasirika and everything, you know, TikTok High Court, watu kama 30,000 people are currently watching us right now. So people wamekuja from all over, wakati wameona tuko hapa, wamekuja from nowhere na zile hasira nini ndio wakakuja, na hiyo hasira wakakuja hapa ndio manini wakaenda na washirika. Right now, kama TikTok High Court of Kenya, already tushafanya uchunguzi. Unaona pale tuko na lawyers kwa TikTok High Court, we have lawyers, we have Honorable Makarena currently helping us na DCIs wa serikali na polisi. Tumeshirikiana na TikTok, wameshirikiana na TikTok High Court to make sure kwamba wale vijana wanapata justice. So currently as TikTok High Court, we are here kushikana na serikali to make sure vijana wamepata justice na to make sure hii kitendo haiendelee tena kwa society. Kama imepita miaka miwili na hakuna polisi amefuatilia, hakuna mtu yote amefuatilia, basi itabidi sisi wote tutoke nje ili tuweze kushinikiza serikali iweze kushughulikia majambo haya, kwa sababu afadhali tusikie kitu kama hichi kimefanyika kwa klabu lakini sio kwa makanisa. Unaelewa? Sasa ndio kwa maana tulikasirika sisi, tukakuja kuwakilisha koti yetu na tukaita Wakenya wajitokeze, na kwa kweli nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Wengi wamejitokeza kuja kusimama na sisi katika haya majanga ambayo yanatokea na yanafanywa na makanisa. Mapasta wale wabaya, acheni kujificha kwa makanisa kwa sababu mnaharibia kanisa zingine zile mzuri. No. Torio hau ciĩgiĩ kanitha nĩ atĩ etĩkia a kanitha ũmwe mwena wa Infinite gĩcigo-inĩ gĩa Kasarani maumanĩte na gũtabania igongona rĩa kiumia nja wa kanitha wao thutha wa kũhingwo na mĩrango ĩgacinĩrwo kũrũmĩrĩra ngucanio cia mũgũnda kũrĩa kanitha wakĩtwo. Kũrerĩkana atĩ mwene mũgũnda ũcio arenda kanitha ũcio weherio handũ hau thengia kwĩrĩkana nĩwe waheanĩte mũgũnda ũcio wa kanitha. Nyambura wa Mũirũrĩ wewe na riboti ĩno. Itora rĩa Infinity gĩcigo mbunge gĩa Kasarani nĩkuo etĩkia na arũmĩrĩri a kanitha wa EFG ũrĩa ũtongoragio nĩ mũini wĩ gatũ Sami Kei mambĩte hama mũthenya wa kiumia mita nini tu kuma harĩa kanitha ũrĩa makoretwo magĩthiĩ gwa kahinda ka mĩaka 3 ũrĩ. Nĩ thutha wa kanitha ũcio kũhingwo nĩ ũrĩa ũrerĩkana nĩ mwene mũgũnda ũrĩa kanitha wakĩtwo kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda. Kiagago gĩkĩ gĩũkĩte thutha wa mwene mũgũnda ũcio kuga acokerio mũgũnda wake thengia wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩwe waheanire gwĩ kanitha ũcio. Ambidie gũtũgia within the 90 days iria ũkoragwo wagĩrĩirwo gũcenjia mũgũnda. Harĩa aiguĩrire fununu nĩtũrenda gũcenjia ũtuĩke wa kanitha. Hau nĩ wambirie bara akĩambia kuga we nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo hau, akiuga atĩ tũtiagĩrĩirwo atĩ nĩ ngoma wa mũingĩrĩte, atĩ apostle na spirit cia kũingĩria andũ box. Etĩkia a kanitha ũcio marauga nĩ makoretwo mamũhoya mahe kahinda ka mwaka ũmwe makorwo mebanga, no kiumia makorete wĩ mũhinge na tiria mbere. Nĩ matetetie maabitha a borithi a gĩcigo kĩu nĩ ũgondereru wa gũteithũra na ndũgamano ĩyo thengia wao kũhũra riboti. Ngoma ingĩ mũno twekĩrĩte ndirica nyingĩ mũno macihũrangire, kũrarĩ na nyũmba ya Sunday school, kũrarĩ na ofisi yakwa kũrĩa ndĩrakoragwo, kũrarĩ na cioro ciothe marathi maramomora. Rĩu ndona nginya tamanyitanire na thigari icio cia Infinity tondũ o twathiĩ matwĩraga tũmahe mathaa merĩ, tũmahe mathaa matatũ, tũmahe ithaa marĩkie kũrĩa ranji. Rĩu nĩ twagĩte kĩhoto. Nĩ ngwĩhoya tu na gĩtĩo kĩnene matwĩtĩkĩrie tũrute indo ici kũu twehere mũtumia ũcio na gĩtĩo. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na ũrĩa ũrerĩkana nĩwe mwene mũgũnda rĩtinagĩa na umithio thutha wake gũtwĩra harĩa tũgũcemania nake, no ndanacoka gũtwoera thimũ na thutha ũcio ĩkoywo nĩ mũndũ ũngĩ agatwĩra mwene ndakuoneka. Ngĩribotera Inoro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Ngatho Nyambura wa Mũirũrĩ. Thirikari nĩ ĩtũmĩte ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kisii nĩguo gwĩka ũthuthuria wa mũtuthũko wa mũrimũ ũrĩa ũkoretwo mwena wa South Mugirango. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte atĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka nĩ ũrĩkũ ndũmĩte kũndũ kũngĩ kana ndũrĩ kũndũ kũngĩ gũkũ bũrũri-inĩ, agĩthingata mũingĩ kũiga ũtheru nĩguo kũigĩrĩra mĩtuthũko ya mĩrimũ ta ĩno. Mũbango wa ũrigiti wa SHA nĩ wathiĩte na mbere na kũũtetera na kuuga atĩ nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra. Boni Wathuku wewe na riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ ũrĩa ũkoretwo wĩna kĩriga kaunti-inĩ ya Kisii mwena wa South Mugirango, rĩu ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ matũmĩtwo mwena ũyũ na nĩguo gwĩka ũthuthuria wĩgĩmainie na mũrimũ ũyũ.
mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni augite ati ataramu ni matumitwo mwana uyu na niguo kuya ithimi cia murimu uria dalili ciaguo umenyekete. Ni wega ukoragwo wi tayari na gukorwo tayari ni kwibariria kwithambaga njara ugekira environment yaku igakoragwo enderu no murimu ucu ni tureka investigations teams cia national government na county government ni marosa sample niguo tumenye ni murimu uriku nurakorwa na kubarwa magakorwa mundu ena fever mundu ena dizziness na igakoragwa ni ra thiria mundu binya muno koguo ni turarumireria tuone murimu ucu ni murimu uriku koguo tutigakorwo na wasiwasi. Muthoni oho ni ateteire mubango mugima wa urigiti wa SHA na uria ugite ati ona thengia wa gukorwo wina magesha ni mambikite mubango wa kurunga magesha macio na niguo hote gutungatira muingi. Oho ni oritie thibitari cia dini na cia andu kiumbe metikire kunanira njung'wa na ministry ya ugima wa mwiri na niguo gwetha kionia kia ngucanio iria itumukite mathibitari-ini maya na maria makoretwo makirega gutungatira arwaru aria mari na kadi cia SHA. Korwo kuna tashwishi kidogo kana kuna maundu matekitwe matarekebishitwe thiini wa nyue SHA na ene thibitari tutiga punish mundu uria murwaru tondu guti murwaru wa thirikari na guti murwaru wa private. Ni thutha wa atongoria kaunti-ini no gukorwo magitetia mutaratara uyu na uria maugite ati wina mihinga rita makiuria Muthoni akorwo akiurora. SHA ti popular. SHA ni irahura thirikari, SHA ni iratuhurithia, ni iratusambithia, ni iratusambithia tondu kwina maundu materaini magirwo gutwaro raini. Wango cio no uteithia andu itu ni turorero mathina macio meku nigetha mami witu baba witu my brother my sister athi thibitari agakora SHA iraruta wira, SHA iramutungata na ikamuribira mbiro yake. Mundu ena ngiri 70 tahe madamu kunjira ha na ndinjaigua uga arawe ni akurihirwo mwari thibitari ngiri 60 ararihirwo 15 arero icio ingithio karihe ithiru ukiona handu hau na turera turinukaga handu-ini ha Inooro TV kuma wa Mumo ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku. Riboti ya Boni nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathi kũraya. Katha cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithu tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati family ya mutigaire JM Kariuki marenda thirikari itambure itemi riake hari kwambiriria ruhonge rwa NYS miaka 60 mihituku irita njira imwe ya gutia wiheani wake hari utungata wa bururi. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo hĩndĩ ya igongona rĩa kĩririkano kĩa JM kĩa miaka 50 kuma gĩkuũ gĩake kũrĩa marũrũ makũragwo gwake na kwaga kĩhoto marĩa marikĩte ngoro-inĩ cia endwa ao maumbũkĩte kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya mũtumia wake wa kerĩ Terry Kariuki. Wangui wa Mwangi niwe na riboti makĩria. Miaraho ya muthenya wa kiumia kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral, family ya muteti JM Kariuki, arata, muingi na atongoria magomanite igongona-inĩ rĩa kũmũririkana miaka 50 thutha wa gĩkuũ gĩake. He consistently emphasized to us, his children, that we held a special place in his heart. He imparted the invaluable lesson that true leadership transcends the pursuit of power. Gatagati ka maundu maria maririkanitwo utongoria-inĩ wa JM nĩ itemi rĩrĩa anyitire mwaka-inĩ wa 1965 rĩa kwambĩrĩria rũhonge rwa andũ ethĩ NYS ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa mbere, family yake kiuga no mende thirikari ĩtambũre itemi rĩrĩ na marĩtĩye. As this esteemed institution commemorates its formation in 1965, it is essential that its contributions be documented in the history of the NYS for the public to assess continuously through its website. His photos and video clips should be included in the NYS website.
Mutongoria Jaba na wali wendo munene kuri andu aria me hakuhi nake na kuri bururi ni imwe cia ciugo iria ihuthikite gutariria mutigaire JM no na ari miaka 50 thutha ucio kironda kiria kiri ngoro-ini cia family yake ni kiyaniriire. Do you know today is when those evil people killed our husband? Did you look at these children? You have denied us, you people. You denied Doris, Esther, me, a husband who was very loving. Did you see these children? Did you see the grandchildren? You denied, them, a great, good grandfather. Akei turora na gutariria uria JM orire na gucoka kuoneka oragitwo mutumia wake wa keri Terry orotete aria mari na thirikari-ini na aria mamuonaga ta mundu ungimakira utongoria-ini. So they conspired and said, hey, kanamara kakajere, hey, kakarik, so that's how the conspiracy started. JM was simply singing the national anthem to the powers that be, and was murdered for singing that national anthem. A land of plenty, a land of justice, a land where everybody is happy. Today, when you sing the national anthem of Kenya, it does not belong to this country. We seek justice. James' death, we never got justice. That is why it has become easier and easier for people to kill after that. Mutigaire JM Kariuki uria wari mubunge wa gicigo kia Nyandarua ya Rugongo na munini wa minister thirikari-ini ya president wa mbere Jomo Kenyatta oragirwo mwaka wa 1975 na mwiri wake wakorirwo utetu mutu-ini wa Ngong'u. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Agatagati-ini ka mieke miritu ya gukinyira haria ciringi iraheneria mudurume umwe mwena wa Kiganjo Thika atuire matua ma kuhingira matu bari andu maraiga na kurika kiara-ini kuria onganagia umathio wake giko-ini gia kiara na agacoka agacicenjania na gutuika mbeca. Morris Mbuvi mugeni wa giko mwena wa Kiganjo aratucera bica ya kuruta githomo kinene kuri aria mathuranagia mawira kuona obire icoka ciake riria ambire kwirugamirira kumana na njira ya kungania giko na njira ino. Mwarikitwo wa mohoro Mwangi wa Shira wewe na rivoti ino. Tucerete Kiganjo Thika kaunti-ini ya Kiambu kuria tucemanitie na Morris Mbuvi na ni umwe wa aria matuire itua ria gutigirira ni kwagia na utheru na gubacirira maria maturigicirie na njira ya kugarura giko gigatuika mbeca. Mbuvi athuraga giko kiria kiunganitio ni imwana iria ciruraga matauni-ini na kumariha hindi agacoka kuriho ni aria atwaragira giko giki na gutuika kindu kingiendeka. Sasa kuangalia nione ni job gani ataanzisha bila capital. Then nikatafuta tu gunia ya kawaida, then nikaanza kucollect hizi macartons, plastics, tomatoes kwa field. Then after that nikaanza kusave pesa. Ota biacara iria ingi utiagaga miambato na mikruko. Morris aratutariria uria wira wake ucangararite na akawandandura na oho akahota guthondeka mieke ya mawira. So hii job ni job nzuri sana. In fact, because kuanzisha hii job you need like 20 shillings. Because 20 shillings tu utanunua gunia ya kawaida pale kwa soko, then uingie mtaani. Kazi ni mingi, carton ni mingi, plastics ni nyingi. Ya hivyo. Niko na watu 9 wenye nimeajiri hapa. Na most of them wana familia zao tu. Wote wako na familia except watu wawili hivi. Aingĩ mana mwamuka kumana na wira uria arutaga ende akeyumiriria ati ciringi yanaingira muhuko ndianagirira kuria yumaga. Nilipoanza pale ilikuwa ngumu sana. It was very hard because watu walikuwa wanauleza utaoa nani? Ukichokora kama wewe sasa umetafuta kazi ukaona ni hii tu ya kufanya. Naona vitu kama hizo, but once unafanya job unafanya job yako. Fanyie mtu job. So tunachangia usafi kwa kaunti yetu, tunachangia usafi kwa nchi yetu ya Kenya, na nawahimiza wale ambao hawana job wajaribu hii job. Hii ni job nzuri. Atakati kama ugwati maingĩ maria tunganaga namo ni ugwati wa kugwatwo ni mirimu ĩrĩa yumanaga na gĩko, akiugania kiria ehokete nĩ gĩkũmũhe ciringi. Wafanyikazi wangu wote ukiangalia watakuwa na gloves, wako na gumboots, wako na safety boot, wengine wako na aprons. Naona
So tuko na fire extinguishers in the case of any fire. Hatujawahi pata kesi kama hiyo. Rugano rwa Morris rwatara andu ethi kwaga guthurukania mawira makiria kuria aingi matonaga ta kungiuma umithio. One kasi ni kasi. Kasi ni kasi. Watu ndio wako haido. Usikae haido. Sure, usikae haido. Kasi ni kasi. Na kila wakati unafaa kukaa ukifikiria unaweza fanya nini. Usikue haido. Hii biashara ni nzuri sana. Kwa sababu ina stress. Ni kuokota takataka yozi, yaripiki. So hata hizi cartons ama hizi plastics hata sky hapa more than 10 years bado itakuwa plastic. So itaharibika. So itaenda kwa soko kama kawaida. Arejire mwe ya kugacirithia na gubacirira maria maturigicirie. Haha niho Morris Mbuvi aguraga kiria we na nie tuonaga tari giko agatwara kiganda-ini gigathondekwo na gutuika kindu kingiteithia mundu. Handu-ini ha Inooro TV ndikiganjo Thika kaunti namba 22 ya Kiambu. Njitagwo Mwangi wa Shira. Ni gatho Mwangi wa Shira. Munene wa borithi Douglas Kanja ni uriti maabitha a ngathi ya iguru a borithi gucerera family ya Samuel Kaitwai, abitha uria uraoragirwo bururi-ini wa Haiti. Kanja erire family ya obitha ucio ati thirikari ni gutigirira mwiri wake ni wareho bururi-ini na irugamirire thogora wa mathiko. Mwiri ucio kareho gatagati-ini ka Jumaine na Ramithi kiumia giukite. Erire abitha ucio wa miaka 26 niwe wa mbere mu Kenya gukwira mihango-ini ya Kenya gucokia thayo Haiti. Wakapata jeraha hapo wakipelekwa hospitali. Akiwa hospitalini huko ndipo tuliweza kumpoteza. Amefariki katika line of duty and serving the country, and therefore is an hero, and he will be placed in a special place in this country. Proud of him. We are proud of him because he was a young man and ready to serve this country or elsewhere, and he has just done that. And to the family, tunasema pole sana. Kwa majirani tunasema pole sana. Tutasimama na hii family kama serikali, kama kikosi ya polisi. Na tukiingira iharo-ini citu ni ati timu ya Shabana ni yabatirite nginyagia ithabu-ini ria gatatu murugamo-ini wa ligi ya FKF thutha wa kuhota Kakamega Homeboys na bao 4-1. Bao cia Shabana aria mananagio ta Tore Bombe ifungirwo ni Brian Mishira. Oscar Juma afunga 2 guku Elvis Oscar afunga ya kana, nayo bao ya kwihura maithori ya Homeboys yafungwo ni Henry Omolo ndagika-ini iria cia kuinikiriria. Mumirira maya maratiga Shabana irugamire namba 3 na point 33 na thutha wa ngucanio ya raundi ya 23 na Homeboys ikarugamire namba 7 oro na point 33 thutha wa guthaka ngucanio 23. Hari mumirira ma ngucanio ingi irirathakwo umuthi Tusker igucoka Nairobi na point 1 thutha wa kuma draw ya kwaga gufungana na Bandari, guku Murang'a Seals ikiuma draw ya bao 1-1 na Mathare United. Aliingia ndani uzuri Henry Omolo, akapata nafasi na muda, walinzi wale wakitazama tu. Marco Kola, muthaki wa Ndati Peter Washiuri atirite ngucanio ya Mudus Super Series bururi-ini wa Ngeretha ari namba 2 kuria ni Mukenya wa mbere gwika uguo. Washiuri ikireka-ini ria semi-finals aratoririe Collins na points 4-3 na kuingira finals kuria maratindikanirie na Scott ginyagia araona uhotani ucio. Riu ngumo ya Washiuri igitamba itaru-ini cia Ruraya kuna ni Mukenya na Mu-Afrika wa mbere gukinyaniria gikiro kiu. Ngucanio cici ciambiriirie mwambiririo wa kiumia giki na gutirihwo hwae mucini wa London. He gets it down. No time for the hope. Na hau niho tukorwo tugikira gaturumo mohoro maitu ma kiririmbi ma thaa ithatu. Ritwa riakwa ni Wakarura Wangitu na kimutauri na njira ya ciko ni Tracy Wairimu. Gutiga moko-ini mathaka ma Simon Kibe thini wa tafarira ya njera-ini citu. Gena tuko mwega.